Waki wa barabara ĩno ũrĩa waki wayo ũrĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa 45 harĩ 100 ũtanyĩte kũrehe ũtheri makĩria kũrĩ aikari mwena ũyũ. Mĩhang'o ya waki ũyũ yũkĩte kumana na mateta ma ihinda iraya, aikari a Theta makĩrahĩra waki wa barabara ĩno. Rami ĩno nĩ gũtũteithia tondũ nĩ kũnina rũkũngũ, na nĩ ũrakoraga bara ĩno kwa ira nĩ ĩrathũka mũno, ona andũ arĩa mena ngari matirahota gũka, no rĩu tondũ nĩ thondeke nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekwagĩra. Ngatho twĩtaga boda boda gwa Kairũ, na nĩ tũgũkorwo na mbeca ona ithuĩ mũhuko, nĩ tũraigua tũkenete mũno mũno mũno. Nĩ barabara ĩtanyĩtwo gũkorwo na mĩhang'o mĩingĩ na gũkũria matũũra matiganĩte. Rea Njoki ũrĩa nĩ mũhũri biacara akiuga biacara irarĩ kĩgĩra-inĩ gĩa gũthinĩkana, ĩndĩ rĩu nĩ marĩ na mwĩhoko mũnene barabara ĩno yarĩka nĩ makwarahũkĩrwo nĩ mawĩra mao. Haha ũũ tũkoragwo haha na nĩ twendagia electronics, no nĩ gũkora andũ na gũkũ marathiĩ kũgũra Rũirũ taũni nĩ tondũ bara nĩ thũku, no thaa ici mawĩra nĩ mekwagĩra biũ na nĩ tũrehoka ona bara ĩno nĩ kũrĩka. Atwarithia bikibiki nĩ matarĩire mĩtangĩko ĩrĩa magereire, makiuga matũire mataraga hathara wĩra-inĩ ũyũ wao kumana na gũthũka gwa bikibiki ciao. Ihinda nĩ tũkoretwo nduthi igĩthũka, okorwo nĩ kĩndũ ta shock absorber wakorwo mũracenjia ihinda kwa mahinda, kũgũithia thii. Mũikarĩri gĩtĩ wa akui ya boda boda gũkũ Paul Kĩarie oigĩte rĩu mwĩhoko nĩ ũrĩkĩtie kũriũkio na wĩra wao nĩ ũkwarahũka na njĩra nene. Nĩ moragĩra taũni ingĩ ta Nairobi na Rũirũ taũni, tondũ gũkũ gũtirarĩ na bara. Na rĩu ũngĩrora haha bara ĩno nĩ njake, na gavana tũmũcokerie ngatho mũno tondũ wa ũrĩa ekĩte. Akĩaria hĩndĩ ya kũnyabara mĩhang'o ĩno, gavana wa Kiambu James Nyoro augĩte thirikari yake nĩ gũtigĩrĩra nĩ yagacĩrithia mĩikarĩre ya mũingĩ wa mwena ũyũ. No nĩ tuigire atĩ ĩno nĩ phase 1 ya project ĩno, tũrenda barabara ĩno ĩthiĩ ĩhutie nginya harĩa ha Kairũ nginya harĩa matangi-inĩ, nĩgetha ĩkorwo ĩ loop ya gũthiũrũrũka. Nĩ project ĩmwe ya project iria twĩna cio nyingĩ mũno cia gũthondeka barabara thĩinĩ wa Juja constituency. Nyoro nĩ eranĩire gũkaiga kĩgĩna gĩtanyihĩire birioni 3.5 gĩa gũkũria taũni ya Juja, akĩmahoya metĩkĩre gũkamũcokia itĩna rĩa kerĩ. Tũrorete wĩra ũrĩa tũrutĩte thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ na twĩna mwĩhoko mũnene mũno atĩ wona matũhe mĩaka ĩno ĩngĩ 5, Juja tondũ nĩ tũmĩtuĩte mũthubarĩ wĩ separate kuma kwĩ Thika, nĩ ĩgũkorwo ĩthiĩte na mbere kũndũ kũnene mũno. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.